no brene ne ngoro gikumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 20 hena miaka 15 hari geji ya 28 na miaka 10 hari geji ya 30. Mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box gatagate kamangi na matihunyukaga mabati maya. Mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi makurehagira o hari uri Kenya yothe hatari na marehi ma transport. Koguo ni makoragwo makihuthira o thikũ inya kuma wa mahe oda yaku. Oho no ukorwo kiriha o kahora we utakiri na mbeca nyingi warikia kuriha ni megukurehera mabati ningi no urihe 50% deposit na warikia kuriha makorwo magikurehera mabati o ginya gwaku kana icio ingi ukorwo kiriha mare mabati gwaku wariha 50%. Mahurire kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, namo mabati ni Penta, hatikiri rutagaja. Na ngumenyithia thini wa ndagika nini muno makiria ndagika ta 25 ciukite nirio gukorwo ngianira muhotani wakwa wa ciringi 50,000. Ureka atia ndutengere thini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill haria ha M-Pesa uthi haria ha paybill wikire namba ya 800-8383 800-8383 ukorwo gikira kiugo kana kwa account name wikira ritwa Jaza na warikia gwikira ritwa ria Jaza utume ciringi 100 paybill ni 800-8383 account name ni Jaza utume ciringi 100 na ni gukorwo kihotanira ciringi 50,000 thini wa ndagika nini ciukite. Imwe kwa imwe tukorwo tukihuka kuria thini wa county ya Naikuru wa ng'ombe wa Maina bite hema mwena ucio na mararunga na muteti na mutongoria Benson Mwangi ciegi uteti wa BBI o udomwe na gucanio na ngai hairi ikoretwo ikiyumiria micemani-ini ya kiuteti wa ng'ombe Jumatatu yaku ihana atia Naikuru mwatukiri yake. Thengi muno Maina Kihumo na Jumatatu yakwa ni njega muno na nitwarahukire oro wega gukimenyithia muingi uria matura marathi na mbere na kwigariura na Naikuru nitugokia kwamukira kindu gwitwo manyunyu karuthuro kanini na nikegane karikite kurinda rukungu ruria rwikoretwo rukenya ririte andu oro kahinda na gugutwara direct-ini ya muthenya wa muthi mare marathi na mbere thiini wa county no Naikuru kana mare turarunga turahotugo mundu gwitwo Maina Kihumo akorwo gutemera mwirori wa Kameme TV turanyitanira na muteti na mutongoria mundu gwitwo Benson Mwangi anakorwo rimia thiini wa county ya town ino ya Naikuru urondo mwe na muhuraniri wa ituro itiganite thiini wa county ino Naikuru kenda muno tukorwo tukirunga cige main default ino ya BBI uteti ne kana gucine ikoretwo ikiumiria thiini wa micemani ya kiuteti urondo mwe na kindu gwitwo rucuru ituro wakinya ne kiuteti kana uteti wa bururi urorete ha karibu mundu Benson igenda kwambirira kindu kia mbere kiuria kia mbere ni horo wa igi report ino ya BBI nikinyete handu gugakorwo ginya gitaru-ini kia gatagati wa bururi ndeto ni kuihirire makiria ni haturorete ta gitaru iki kia gatagati wa bururi gwakinya report ino ya BBI na kigunie kiriko kiri na thiini wa report ino kingi gitaro giki. Wa mbere ngwenda kwambiriria gwa kuga ati nie njitagwo Mayor Benson Mwangi uria wari Mayor wa Naikuru na njuge ati uhoro wa BBI ni uhoro mwega muno na ni urathie wega tandu kahinda-ini gaka ukinyite kuri county assembly na nicio twetereire county assembly ihitukie na ni turamahoya kwa gitio kinene muno mahitukie na ihenya nigetha tuingire ikereka riu ringi. Joke njugi ati andu a Mount Kenya turi amwe ao ni ati ithuothe ndina witikio munene county ciothe citu 10 ni ikuhitukia uhoro wa BBI tandu ndikuona ta kwi mundu ona uriku thiini wa Mount Kenya region uria ari MCA kana uria urenda kugitikio kia MCA utangienda BBI ihituke nigetha riria kaheo giturua kiu kana uria wina giturua kiu akoragwo ena mbeca ciake cia gwika maendeleo thiini wa ward na ni ari hotaga guteithia andu na ndirona BBI yahituka gutire mwana ona umwe utarionaga mathomo to ni mariheagwo basari iria cikuigana kahinda-ini gaka uhoro uria wi wa ma ni ati kuri county nyingi muno thiini wa bururi uyu witu iria citari na andu aingi na ithuĩ Mount Kenya ithuĩ tukorwo twina andu ari aingi uguo rĩrĩa tũraria uhoro wa one man one sharing one vote
turauga atiriri rekei tuongererwo icigo ciao bunge nigetha tuongerere mbeca na nigetha CDA nigetha basari ciana citu iheagwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kahinda-inĩ gaka ũgũkora kwĩna kaunti ta rĩu ĩno itũ ĩna makĩria ma andũ 200,000 registered voters nĩ makĩria ma 150 ona mũmbunge witũ ũrĩa tũkĩrĩ nake kahinda-inĩ gaka akĩheana basari no aheanire 2,000 tu peke yake araheana 2,000 nĩkĩ araheana 2,000 tondũ mbeca iria araheo itingĩhota kũiganĩra andũ arĩa othe marenda basari warora mĩena ĩrĩa ĩngĩ kwĩna constituency ciĩna andũ 50,000 peke yake oguo mathomithagia ciana ciao kuma standard 1 nginya university na oguo nĩ kuga atĩ ciana ciao cigũthoma na citũ cikarage mũciĩ na itirĩthomaga na oguo tũngĩaga kwĩmenyera particular andũ arĩa mararia na ruga ĩno ndĩraria andũ arĩa nĩ magatwatha mĩaka ĩrĩa ĩgũka Ningĩenda gũkũ tũthikĩrĩrie kĩu kĩngĩ gũkĩmenyithia nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maiganine na ngũĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti ũkĩnyitithania hamwe na kĩũria gĩkĩ kĩa rũciũ rwa ũteti wa bũrũri ũrorete ha nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ gĩkĩ nĩ haha tũhĩngĩcanĩirie gwatuĩka andũ nĩ mekũrũĩra magongona atongoria nĩ mekũnjanĩra ngundi magongona-inĩ na rũciũ rwa ũteti wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũrĩ ha tũgĩtiria ngwenda kuga atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno niĩ ta mũikari wa Rift Valley tondũ maũndũ maya tũrona kahinda-inĩ gaka no mũtuonete mĩaka ĩyo mĩthiru ĩrĩa twarĩ na tribal clashes ngwenda kuga nĩ ũhoro wa thoni mũno mũndũ wa mĩaka 50 kana makĩria agĩkũnjanĩra ngundi na mũthuri wa rika rĩake ciana ciake imwĩroreire ũguo nĩ ũhoro wĩ thoni mũno na nĩ ũhoro twagĩrĩirwo yothe kuga ũguo gũtiagĩrĩire na tũũria andũ arĩa marahusika na maũndũ macio andũ acio magĩrĩire kũnyitwo na madiscipline mũno tondũ andũ acio nĩ megũtũrehera thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ na ciana cia ciana citũ tondũ ta rĩu ũngĩciria maũndũ marĩa tũrona tũtirĩ twamona mĩaka ĩrĩa mĩhĩtũku nĩ gũkorwo andũ aitũ nĩ magĩte gĩtĩo na kwa kũiguanĩra tha na kwaga kũheana itĩo ta atongoria mũmbunge agĩkũnjĩra mũmbunge ũrĩa ũngĩ ngundi nĩkĩ mũndũ wenda gĩtĩ kĩa president William Ruto angĩthiĩ Nairobi ahũrwo na mahiga nĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo his excellency the former prime minister Raila Amolo Odinga angĩthiĩ Nairobi aikĩrio mahiga nĩkĩ andũ mangĩthiĩ kũrũĩra mathiko-inĩ nĩkĩ ithandũkũ rĩ hau no nginya gũkorwo kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere gatarĩ kega na no hoire njũrie andũ a makanitha othe manyitane bũrũri mũgima tũhoe nĩgetha Ngai atũiguĩre tha na tuohere mahĩtia marĩa twĩkĩte tondũ mũtongoria acagũragwo nĩgetha agatiga legacy ĩrĩa ĩgatũma tũrĩa aririkanagwo nĩkĩ kĩratũma andũ aitũ magĩre nginya mũthamaki wa bũrũri gĩtĩo mũhe itu gĩtĩo ihinda rĩake na nĩgetha onawe ũkaheo mwĩroreri wa Kameme TV ngwenda gũtirihana kũmenyithia nĩguo nĩ akorwo akĩgweta maũndũ maingĩ maine na riboti ya BBI nĩ hingo ĩrorekete thĩinĩ wa mbunge cia kaunti nĩgetha ĩcoke gĩkorwo ikinya rĩu rĩngĩ gĩkorwo kana nĩkĩmenyekana nĩ gũthiĩ ikinya ĩgũkorwo ĩgũtwarwo kũrĩ mũingĩ na nĩ amwe wa atongoria arĩa tũgũthiĩ na mbere nao kũnyitanĩra na ũhingũre riboti nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũingĩ gũkũmenyithia mũingĩ na gũkĩheana ndeto gĩtaũ ũrĩa maũndũ mahana meingĩ maine na riboti ya BBI no makĩria mothe ndeto nĩ atĩ we ũrahũra ũteti we ũrakuruhania na mĩhang'o ya ũteti thiĩ na mbere na kũheana gĩtĩo kana ũhe gĩtĩo ũrĩ gĩturwa-inĩ nĩ riboti kana nĩ mĩario ĩkoretwo ĩrarekerio mũthenya wa ira nĩ gavana wa Naikuru mũndũ wĩtwo Ikinya Njui wakĩũria kanitha naguo gũkorwo kĩoya ikinya na itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ gũtongoria bũrũri na kuonia bũrũri harĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgerera na ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩgayũkanio nĩ ateti na ũteti wa kũgayũkania bũrũri macio nĩ mũtũrĩra mokuma kaunti-inĩ ya Naikuru tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa njĩtĩkĩria ngogĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Maina makiria ng'ombe wa Maina nĩ gũtũtemera mwena ũcio nĩ twakĩigua ũrĩa andũ a Naikuru marakiuga na atongoria matiganĩte ĩmwe kwa ĩmwe tukorwo tukihiuka nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu tukorwo tukinyitana na Wanjiku ũrĩa ũratũmenyithia atĩ MC wa Wĩteithie nĩ ekinyĩtie wabici-inĩ cia ũthuthuria cia DCI kũrĩa Kiambu thutha wa gũkorwo gĩathwo ekeguo nĩ rũhonge rũrũ ĩmwe kwa ĩmwe Wanjiku ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na harĩa maũndũ maya magĩkinyĩte ni patch ndio tuko tukinyitana na Wanjiku nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ndeto ĩno Kihumo ndĩrakwa
Thengio muno Maina wa Kihumo ni ndirakwamukira na mahinda-ini maya ndugamite wabici-ini cia nene cia DCI guku ni Kiambu Road kuria MCA wa Witeithie niwe Macharia takiarokire thutha wa gukorwo agikuruhanio hihi na mahitia ma gukorwo ahithuritie thiri kuri andiki a mohoro ro ndumwe na ng'enda cia ukinyaniria na hihi tukieraniria nake no atwire wambie na ritwa riaku njure niki gitumi gia gukorwo wikinyitie kana ucerete wabici-ini muthenya wa umuthi hama ritwa njitagwo Julius Macharia Taki MC wa Witeithie umuthi ndina kieha tondu ni ndetwo guku kwa DCI ni kuoneka ati ni ndahithuririe thiri ya uici wa mbeca cia Kiambu ndititwo tondu ati ni njiite ati ni ndahithuririe thiri ya uici kiu nikio gitumite njitwo umuthi wajibu hihi maratathi-ini mau wiritwo ni mamwe ma mahitia kana imwe cia maundu maria wahuthuririe ni mariku hena maundu maingi muno na ni tamo maya kuratuika MCA ni marihirwo makiria ma milioni 60 hingo no kurari na covid ati guthi mucemanio kuria Mombatha ni ngihita na no ngiwa kirikano no ndihite nduthe ta ma MCA na president ni ugite tutikaume nja ya bururi kana kuria kume na kwa infact kwa na lockdown twagithire micemanio iriku iyo ino niyo riboti nyonanitie ni mwenye ndirathire nginya account ni yakwa kona kana kwina mbeca icio ndakwa gutire mbeca ta icio koguo ni ngitheria kiuga atiriri agikwa kwatuika ni MCA marite milioni 60 na ndirite ni ndira kumenya ni MCA riku acio marite hena undu ungi ukite haha guguka ukonania kwina thimu cia makiria ma milioni 1 na magana 600 ciagurirwo nicio ici kuringana na circular SRC yugite thimu iria yagirwo kugurwo ya goro muno ni 80 na iko ucio ni yagurirwo marauga ati ni maratathi mataneanire thimu ya milioni 1 na magana 600 kaihuraga mbica cigana woma hau ni uguka urore information ingi haha irauga ati kwina TV ndigwa horo wa kindu kingi ati kwina TV yagurirwo ya milioni 1 niwe no randikwo haha TV ya milioni 1 kari TV iriku yo yagurirwo ya milioni 1 ukiuma hau ni kuratuika ati kwina pending bills cirihitwo cia makiria ma milioni 70 auditor general augite citikariho no ni irarihirwo ni ndeta MCA ni ndahotire kuria ciuria icio nginya bunge na ngitwa nginya riboti no andu aguku nja mona ni ndirafuata information icio muno kwina mundu wahithuriria akihe information ino kiria kiradigithia muno gutiratuika ati gutiyitwo mbeca ciatumikire no ndiretwo nigetha njigue no cio waheaga information ni turonire ma MCA makireire ndeto ino hihi ni mararuta wira uria mahetwo ni Wanjiku wa oversight ma MCA maingi ni mendairio guoya na makaugura thaici turaria nawe meha mukawa witagwo ri maki kuka gutha na tugugoro tukenyita withiranu wa rivoti iyo higie MCA ucio akuria Witeithio gwitwo Taki na uria gwikinyitio wabici-ini cia DCI thutha wa gukorwo agicukirwo gukorwo atekuiga thiri cia mihango iria ikoretwo igitwarithio na mbere thiini wa thirikari ya county ya Kiambu tugugoro tukinyitanira Wanjiku nigetha akorwo agitwithirania ndeto iyo na njira nginyaniru makiria ndira tunyite ogeni kairitu karathiete o matuko maiganona no ni gagicokereria kuma kuria Nyandarua na ni gathia nginya kuria Laikipia tego muthoni wa Kiere ni acokereria ngonyite ogeni muno makiria muthoni wa Kiere no gitwire uria maundu makoretwo maikarite no gitwire kana kwina thumbi na huo ku kwanyu kana ni gukirokire mbura ta gwitu no nyambe ngonyite ogeni muno makiria ni tondu tutikirigaine tukomiseta muno Thengio muno Maina Kihumo ndirakwamukira wega kuma county ya Nyandarua na umuthi tugikorwo tukinyitanira na andu aria makiri na wathe utiganite county ino ya Nyandarua kuria magikorwo hihi magitwira gikundi giki kiria makihotire guthondeka nikio mahote gwikuria na njira itiganite na hihi magithondekire miaka iriku na makihota gukinyitanira na makianjia gukiruta mawira matiganite makoya guoya wa mburi na magihota guthondeka ndigi makahota gutuma indo itiganite ta mat cia nyumba to uria mwiroreri wa Kameme TV urakionera kuria abo maragithondeka nginya uthi ndigi cigihota gugithondekerwo haha igakihakirwo rangio haha ne mahuti matiganite na makihota gukinyitanira na kihota gwithie na mbere na muturire wa gukorwo gikinyitanira na kuria magikorwo mwitwira hihi gikundi giki gia production disabled self help group magithondekire mwaka uriku na niki hihi giacungireire makorwo magithondeka gikundi giki kwambiriria na ritwa rode haria yetagwo Grace Wanjiru ni nie ciarinde wa gikundi giki kiretwo disabled production disabled self help group gikundi giki giaria twakiambiriirie 1984
tugithondeka gikundi kirathondeka mirengeti fulana na gutho yani digi weaving na guthondeka tapestry ta ici murona na itambaya uguo no tuhote guthondeka kupamba nyumba o ta uria tungienda ni tondu ugi ucio Ngai ni atuhete uguo riria twathondekire gikundi giki kiari thi ya thirikari ni thirikari yatwitire kundu guku Nyandarua Rehabilitation Center na tugithondeka gikundi giki twathondeka andu acio me mawathe mendagwo marutwo mabarabara-ini angi moke tunyitanire tuhote gukorwo tugikuria na undu o mwanya mwanya guthondeka ona fulana no tuguthondekere kifulana kiega o kiria ungienda guthondeka tapestry ta ici murona uguo tapestry teno ni tuthondekaga o uria mundu angienda ona no tukwandikira ritwa kuringana na uria we urenda kimugeka kia nyumba o uria we urenda no tuguthondekere ungirora ta process itu yambiriirie haria murona hari na guthondeka rurigi ruu kuhitukira manyoya ma ng'ondu no tuthondeke gitambaya ta kiria urona icio ndigi ni kugura tuguraga no ni hagereire ni thirikari itu ituhure njeki hanini tuhote kwioya na gwikuria o hau hangi tutigarite na tuhote kurugamia andu acio me mawathe matige kuhoya yani barabara-ini na mahote kunyitanira na ithue ni tondu ni Ngai atandu aria me mawathe Ngai ni amahete kiugi gia githemba wathe ti kwiremwo. Aya thengio muno gukorwo ngikinyitanira na mundu ngihi wa gikundi giki gwitwira hihi mawoni maku kuri acio makire na ku mwena wa nja na hihi aciari aria magaikarite na ciana ku mucii-ini na matihotete gukihota ukimatwara thukuru-ini magikorwo magibundithio kothi tiganite ta makothi maya ma moko mao hihi we wita mundu ukire na wathe na nikihotete kwiyukiria ukahota gubundithia nginya ciana ciaku hihi mawoni maku magikorwo mari mariku? Okay, amaritwa ni Peterson Mutugi na ni ngenete ni tondu wa wira uyu kuma ria twambiriirie ni unjikite maundu manene tondu niguo hota kuhe gya kuria miaka 34 ni thomithitie ciana na makiria ciana ikarikia mathukuru ngacokia ngatho makiria muthoni wa kiere ni tondu wa rivoti one rivoti ya mwanya muno makiria na rivoti tungienda gukorwo twina withiranu wayo ciegera thaa 7 ni tondu andu aria makoragwo na mawathe ni marekira andu hinya ati no wirutire kawira na andu mamanyitirire na thirikari manyitirire hihi ni ukoretwo ugithinika hihi ni tumae mai ma kuruga mai ma kuhuthira mucii mai ma kurima ndugathinike ringi tondu Waterlife International ni kambuni iria hurani ya kwenja mai ma borehole guku Kenya na thiini wa East Africa yothe kinyagio mothe makoretwo menjete makiria ma borehole 1,100 guku bururi-ini na mena uhoro mwega na mubango mwega mokite naguo wa gugutofurira mai we na thutha ucio ukarihaga mai macio o kahora hindi no gukoretwo kwina murigo murito kumana na corona no retwo borehole maripo pole pole riu dwagirirwo ni kumakio ni mai protein mucie mugunda kiganda-ini araniria nao na ni magukorwo gutoforera mai na iyo raini tana kineneha wikinyie kuria Ruiru town Waterlife building kurigania na Rally Market kana mahurire thimu kugerera 0722 730 626 0722 730 626 kana 0721 800 151 Waterlife International. We know water is life. Maini uturo na hatikiri nodo oge gukirite kana okirukanite na rivoti iyo. Na ono gikorwo kumenyithia tirege kanini dauma kuria Kirinyaga. Ngoro gikumenyithia kuma Kirinyaga ni gukorwo giuka gunengereria ciringi 50 yoha thiini wa M-Pesa yaku thiini wa M-Pesa hari ha paybill wikire namba ya 800 8383 account name wandikirĩtwo Jaza account name ni Jaza utume ciringi 100 peke yake ndagika ta kendo guo ciukite kana nyanya ni gukorwo gikunengire ciringi 50 M-Pesa paybill ni 800 account name ni Jaza imwe kwa imwe tuthie kuria Kirinyaga wainaina wake arie nake arakimenyithia ati umuthi niguo bunge ya account ya Kirinyaga iracokereria wira na yacoka thiini wa bunge kiria matanyitwo kwaririria gikia mbere ni rivoti ya BBI kana tiguo wainaina wake arie ngunegereria mwaro gitutemere no twira mundu maikarite Kirinyaga
Thengiũ mũno Maina Kihumo, no tũgwaĩ ko gĩgĩtarĩria nĩ atĩ tarĩki 26 nĩguo mũtaratara ũyũ wa watho wa BBI wagĩkorwo wĩkinya mbunge-inĩ ĩno ya Kirinyaga, ya kaunti ya Kirinyaga, na nĩ gũkĩringana na riboti kana ndeto ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrekererio nĩ Speaker Anthony Gathũmbĩ, na magĩkiuga kwa ihinda rĩu maragĩkoretwo makĩrĩ rũtha na ũmũthĩ tarĩki 8 mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩguo maragĩcokereria mbunge-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkiuma rũtha rũrĩa marakĩrĩ, na magagĩtanywo atĩ nĩ magũgĩkorwo magĩkĩarĩrĩria mũtaratara ũyũ wa watho mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩringana na riboti ĩrĩa twagĩkorwo tũgĩkĩamũkĩrĩte mũthenya ũcio Kihumo, ona ĩkorwo ũmũthĩ kana maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩarĩrĩrio mbunge-inĩ nĩ megũkorwo magĩkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mathaa-inĩ ma thaa 8:30, na no tũgwĩtanya tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmania na riboti ĩyo, no gũkĩringana na ndeto ĩrĩa yagĩkoretwo ĩkĩandĩkĩtwo marũa-inĩ macio marĩa makĩheanĩtwo nĩ Speaker, nĩ gũkorwo nĩ akiugĩte nĩ magĩkoretwo magĩkĩamũkĩrĩte na tarĩki 8 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩathĩte MCAs othe magĩkorwo magĩgĩũka nĩguo magĩkorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno, kũrĩa agĩkoretwo agĩkiuga ota bunge ya kaunti nĩ magĩkorwo magĩkĩamba kũhĩtũkĩra mũtaratara ũcio wa watho wa BBI, magĩkorwo magĩkĩnyita wega na magĩkorwo magĩkĩarĩra mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩguo gũgĩkorwo magĩkĩona ũrĩa megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũteretanga kũrĩa bunge-inĩ, na agĩkoretwo agĩkiugĩte atĩ ĩno nĩ magĩkorwo magĩkĩaranĩria na aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩguo kũmenya mwerekero ũrĩa mekuoya, ĩrĩa tũkiugaga nĩyo public participation, kana gũkĩoya mawoni ma mũingĩ mamenye hihi nĩ mwerekero ũrĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩoya. Na o ta ũrĩa ũkĩũĩ Maina Kihumo, gũkĩrĩ na kaunti iria igĩkoretwo ikĩhĩtũkĩtie mũtaratara ũyũ wa watho, na tũgagĩeterera atĩ nginya kaunti ya Kirinyaga nĩ gũgĩkorwo gĩkĩarĩrio hihi tũkĩmenye mwerekero ũrĩa megũgĩkorwo magĩkĩoya. Koguo Maina Kihumo gũgĩkorwo gĩikĩtie maitho kũrĩa nyũmba-inĩ ĩno ya icirĩro ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo tũkĩmenye hihi mwerekero ũkorwo ũrĩ ũrĩkũ, na tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na memba a kaunti ĩno, tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya hihi kũringana na woni wao megũgĩkorwo magĩkĩoya mwerekero ũrĩkũ na maũndũ marĩa magĩtanyĩte magĩkorwo magĩkĩhĩtũkĩra, o hamwe na ciũria irathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria kũrĩa kũrĩ mũingĩ, na tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũingĩ na magĩkorwo magĩkĩũria ciũria nyingĩ, na nocio tũgĩkorwo tũgĩkĩũria memba ya kaunti ya Kirinyaga hihi tũkĩmenye riboti ĩno ya BBI yaoka gũkũ kana o rĩrĩa ĩgũkũ megũgĩkorwo kana ĩgũkorwo ĩgĩteretangwo atĩa, rĩngĩ mekuoya mwerekero ũrĩkũ, na rĩngĩ gũkorwo magĩka atĩ thikũ cigana. Tũronaga nginya kaunti ingĩ rĩngĩ thikũ igĩrĩ magakorwo mahĩtũkĩtie, tũtikĩũĩ kana nĩ megũkĩoya ihinda-inĩ, no nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao. Koguo Maina Kihumo tũgĩgĩcemania thaa 7 nĩ gũgĩkorwo ndĩna riboti makĩria ya gũgĩkũmenyithia hihi ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere. Ngũcokerie mwaro mwena waku Maina Kihumo, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie, nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩeterera nĩgetha ũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo, tũmenye ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra ĩmwe kwa ĩmwe. Tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a, gũkũ nĩ Metumi nĩkuo Wambui wa Mwangi aikarĩte, na nĩkuo ambĩte hema korwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere, na riboti ĩno ya iboka gũcokererio thĩinĩ wa irathi nĩ ũmwe wa marĩa gũkorwo agĩtũhutĩria na njĩra nene. Ngũnengereria mwaro wa Wambui, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mwĩ thayũ. Twĩ thayũ mũno Maina Kihumo, na gũkũ no thũmbĩ na rũhuho na mbura, nĩkĩo ũrona tũkĩhumbĩrĩte ũguo twĩhumbĩte nĩ tondũ mbura nĩ ĩkĩrokire kura, neraire kiura, na ndathikĩrĩria ngaigua kũrĩa mwena wa Kanyenya-inĩ nginya kũrĩ na ituĩku rĩtuĩkĩte mwena wa Kangema, ũndũ ũrĩa ũragĩtuĩka wa gũkĩmakia andũ, no rĩtikuĩte mĩciĩ ona kana rĩgakĩnyarira andũ, no karagita kamwe kĩrakuire, na ituĩku rĩrĩ rĩtuĩkĩte barabara-inĩ ĩrĩa ĩrakwo kuma mwena wa Kanyenya-inĩ gũthiĩ Tuthu, nĩyo twĩtaga Mau Road ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, no maũndũ macio matikiaga kũrĩa kũrĩ irĩma. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arutwo, nĩ tondũ Maina Kihumo nĩ ũĩ Ministry ya Gĩthomo mĩaka ĩna hau kabere nĩ yaugire rũthanju nĩ rũigwo thĩ na ciana nĩ itige kũhũrwo macukuru-inĩ, nao aciari magĩkĩhana ta mathiũrũrũkĩria ciana ciao mũno kuga itigũcoka kũhũrwo, na wĩ mwarimũ wahũra mwana mũciari agagĩkora thukuru arũrĩte mũno. Na rĩu ndĩrenda twaranĩrie na aciari twĩ nao haha, ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha wĩna gakobia. Karibu sana, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Uko haha ũkũrora harĩa, twĩre rĩtwa rĩaku, ũtwĩre umĩte kũ, no twĩre atĩrĩrĩ rũthanju tũige thĩ kana atĩa? Rũthanju tũtikũiga thĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio kwanja nĩ ciana cia anake, na ciana cia anake hĩndĩ citũhinyĩrĩirie, atumia nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũyũ, na mwanake nĩ arathiĩ agakora mũtumia wa nyina rika rĩa nyina agakoma nake. Mwanake ũcio agĩcoka kũingĩra mũciĩ kũrĩ nyina na ithe, ndarona nyina na ithe katarĩ mũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio areka ciĩko icio rĩ, mwana ũcio wathiĩ ningĩ kũhana ta gũthiĩ kũmũtambũrũkĩria guoko, mwana ũcio aracoka akanyitwo nĩ nyina akamwĩra tiga kũmũringa ũramũhũrĩra kĩ, we mũthuri watigwo ũrĩ ha.
mucio tu wa muthuri mucio no atuika wa muthuri na ciana henda mucio atuika na wa muthuri na ciana ri ni wa mutumia na ciana ri ithu tukorora ko tuwe turi athuri ithu athuri twakunjirwo henda twakunjirwo no ndo wake tondu mwana o hindi ri arikirie kuma na nja athi akora mutumia na hau amunengere mbeca makoma nake mwana ucio na nginyo na haria thukuru urigwo muciari agitwo thukuru aretirwo thukuru ki kiuria kiu no nyenda gucokerio muno aretirwo thukuru ki ona ngigikinya thukuru ri ona ni ngundi ukunjaga ni tani yakwa ni ngundi ngunjaga tondu no ndakũigua ndakarĩte mwana ni akiremire ona ingĩmwĩra atia kana ona ndĩmwĩre atia ndarĩ na ndire na ciana na njĩra nguhĩ atumia nĩ twathiũrũrũkĩirie ciana mũno tũkĩona athuri matibatiĩ kũmahũra ona kwanjĩrĩguo icinyo atumia ona kũrĩa irio na tũrĩagĩra rũtara-inĩ nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ wa kũhũra mwana mũthenya ũcio ingĩhutia mwana kana athiĩ ngunde gakombe kamwe ũguo ndĩrarigicĩrio ta mũndũ ũiyĩte nĩ wega mũno wanjĩra wĩtagwo atĩa na umĩte kũ niĩ nyumĩte handũ hetagwo mathingira kũrĩa mwena wa Kamahũha na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Alexander Kamau nĩ ngatho ũcio nĩ Alexander he ndagĩka ĩmwe tunjarie na mũthuri ũngĩ ũrĩ haha ndererwo kahinda nĩ gathiĩte mũno nĩ wangwĩcia nĩ waigua mawoni ma Alexander we ndiũĩ mawoni maku megiĩ atĩa megiĩ kũiga rũthanju thĩ kũrĩa cukuru niĩ hakwa no njugire rũthanju rũtikaigwo thĩ tondũ rĩrĩa twathomaga ithuĩ twahũragwo kũhũrwo na mũndũ akanio na rũthanju ahũrwo rita rĩmwe ndangĩcokera ihĩtia rĩu rĩngĩ rĩu gũthũkĩte tondũ nginya bangi yanyuirwo nginya kĩnyuo cukuru na yanyuo nginya kĩnyuo cukuru wathiĩ kwarĩria mwana tondũ ũramwarĩria na kanua gatheri ndangĩkũigua no korwo nĩ ũranyitwo kamũhũra kana nginya kũrĩa thukuru akahũrwo mwana ũcio ndangĩcokera ihĩtia rĩu rĩngĩ njĩtagwo Joseph Ngũgĩ kuma Kaharati aya nĩ wega mũno Joseph Ngũgĩ macio no mamwe ma mawoni ma aikari a Mũrang'a na ũngĩthikĩrĩria othe marauga ciana nĩ ihũrwo ndakorwo ngĩaranĩria na Bro M-Pesa tondũ akĩrĩ o haha hakuhĩ nake aranjĩra mũthũngũ oigaga na nginya ibuku rĩa Ngai nĩ riugaga atĩ you spare the Lord and spoil the child na kwa ũguo ciana nĩ ithiĩ na mbere na kũhũrwo na ti kũhũrwo nĩ kũhe discipline kũrĩa cukuru na nĩgetha mĩtugo yao ĩkorwo ĩkĩrũngĩrĩra Maina Kihumo no macio tu kuma gũkũ kaunti ya Mũrang'a na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi egio muno makiria Wambui no akĩigua kwĩna mbu arũme kwĩna mbu Wambui no akĩigua mũthuri ũcio ũrĩa akiuga nginya andũ marĩagĩra ndara igũrũ arũme nĩ marorwo na maheo gĩtĩo kĩao ndĩrenda tũmũrĩke mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ muhotani witũ muthenya wa ũmũthĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno makĩria muhotani witũ muthenya wa ũmũthĩ no hihi ngũkwĩrĩte wandĩke 800 ũtũme kũrĩ 800-8383 account name Jaza ngũkwĩrĩte ũtũme ciringi 100 kũrĩ pay bill ya 800-8383 kwa account name ya Jaza na ndenda kũnengereria muhotani wakwa ciringi 50,000 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ muhotani witũ nĩ Eda Kamau Kamau namba yake yabetie na 0742 ekarigia na 695 namba yake yakabia na 0742 ekarigia na 695 ucio niwe wehotanira ciringi 50,000 ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mũthia tucemanie mathaa ma rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha Ngai agũikarie agũtindie thayũ na akũmenyerere ngetwo Maina Kihumo mũcera wa mbere ya mũtai merĩ ma wathani niĩ ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa Ngai njega Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.